Riri ni ikereka rĩa gatatu rĩa tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria na tukoragwo tukirora horo wigie mbeca no rirathi na mbere ukorwo cigicenjania ona ingi tugakuonia kuria ungithi na mbere ukorwo ugithika utonga waku. Hani ho tukuonagia kambuni tiganite irithia na mbere uko ciguteithiriria na gukuhigiriria maundu megie mbeca. Muthenya umuthi ni ndikite na mugeni ukora gutariyo horia tungithi na mbere uko tukimenya ora tungithika utonga witu na ni njui ugikorwo ina kiuria to ni ngura kahinda kaingi ugathi na mbere uko kijariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 ona ingino thini wa Twitter @Kameme TV #Kiigunyi Kia Wonjoria undu wothe ungenda kunjuria kana undu wothe ungenda gutwira ni tuko tukiwamukira kwetukira mitaratara iyo. Mugeni wakwa wi mwega muno gwenda ugeithie murori wakwa umure ritwa riaku no mure ningi wira uri rutaga. Ni tagwo Njoroge Hospital njitaga wira na kambuni ino wetwa Point ni ithu turakurehera solution ino igwitwo PRESTA ya gukombithia bia. PRESTA tukiambiriria ni kuga atia? PRESTA ni ritwa ria Spanish iria ri simple meaning ni lending kana gukombithia. Uhoro wigie gukombithia ni tuigua na mafegi na maundu matiganite. Mwiciriria atia gukana risia ria mwanya uguo na mutambo gikombithia andu kwetukira nenda-ini mbeca? Ni tukoretwo tukirutira thirikari na organization private wira wa gumathondekera systems iria cikoragwo cikimateithia wigie undu withio marihi kana gukombithio bia ni aruti wira ao kana gucokerio kana mirihire. Nundu wa experience hiyo tukoretwo tukidevelop program ino kana application ino which is online na ni ina mobile app ya kuhotithia ku manage uhoro wigie ukombithania wa bia. Mundu angĩingĩra thĩinĩ wa mutambo uyu ni maundu marĩkũ gukora ahota gũtari na njĩra yerekereire? Mutambo uyu uthondekeirwo specifically wa ikundi ikoragwo ina savings kana SACCOs kana merry-go-rounds kana miethia guko icagi-ini no hote muno kumateithia uria mangihota ku manage finances ciao na hamwe na ukombithia wa members magakomba bia he mutambo uyu na makamanage uria ikurihwo na interest iria mundu akuruite na maundu ta macio. Mukiambiriria na mugithondeka mutambo uyu ri ni andu ariku mwakoretwo mubangite atĩ no mukwenda maingire thĩinĩ wa mutambo uyu? Ni ikundi tura target na mutambo uyu nigetha ihote ku manage members ciao uria maralendi bia na mararihwa na ogro bia icio ciena interest, ogro ciena deadlines, ogro ciena penalties, ogro ciena fees ciegie kigena kiria mundu akombete akahota gukorwo system ino ni ra manager maundu macio mothe. Mundu kiumbe no hote gukorwo gikomba mbeca kwetukira mutambo uyu? Anybody no ahote gukorwo kiama-ini kana gikundi-ini kana SACCO no ahote ku access system ino ni undu ikoretwo ithondekeirwo especially ikundi. Riu wi gikundi-ini no uhote gukomba bia cia SACCO yaku kana gikundi giaku ukakomba bia uka-approvera ni managers ciaku kana aria makiri ma office-ini magakwa-approvera ugacoka ku receive bia ici. U ni uguteithia SACCO ikorwo ikimanage loan rwaku specific as a person o kana anybody in the group gikundi-ini kiu igakorwo ni ra manage uria wothe bia icio irahota kunengerwo members na uria marariha. Iyo ni njira ya gutwira mundu kiumbe ndangiuma o uguo ingire mutambo-ini na akomberwo mbeca? Mundu individual kiumbe uguo ndangihota no aingire SACCO-ini iria cihaha PRESTA-ini eyandikithie kuri imwe riu akorwo tayari yo egirimanĩtie nayo. Mundu wothe urakomberwo roni ni kuri maundu maria akoragwo akirorwo nigetha aroreka ni akinyanĩire ikiro cia gukomberwo mbeca icio. Inyuĩ muroraga ki nigetha mumenye kana mundu uyu ni mukinyaniru? Mundu kurorerwo kana ni mukinyaniru gukomberwo roni kana gukomberwo bia ri ni rules cia SACCO yake citumiragwo na uria SACCO yake qualifyite kana uria mawatho maria mekirite matho macio no mafuatagwo ugiuka gukomberwo bia PRESTA-ini. Uguo gutiri watho twinaguo ta wa kugiririria mundu atekana ndakoe kiwango fulani kana okorwo ndakoe ihinda fulani bia macio mothe mabacĩrĩrwo ni rules cia SACCO iria yake. Tugacokia ngatho cia mwanya mwirori wakwa no urathi na mbere ukorwo kiigu horo wa mwanya magwa PRESTA aria marathi na mbere magĩtũthomithia horo wĩgie gukomba mbeca kwetukira nenda-ini. Gwiraga hingo ciothe ugathi na mbere ukorwo kijariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimirigu kwetukira 21182 onigina thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria na kiuria giothe ungienda gukorwo gituria no tugucokeria na njira yerekereire. Tukiambiriria horo
wigie gukombithania nikituke riu kuri andu aria marenda gukorwo makiingira thiini wa mutambo nigetha mahote gukorwo magikombithania. Andu aya marenda kuingira ri mangihuthira mutaratara uriku? Grupu ingikorwo ina ikwenda gutumira service ino ya PRESTA ni guthi online na kwiyandikithia, ikandikithia gikundi kiu, igacoka ikoya members yao maritwa, ikamaandikithia under them. Riu gikundi giki igacoka gikoya mbia iria gikwenda gukombithania, ongorwo the full amount, makathie kwa mpesa magekira mbia ciao, investment yao yothe, na any of their members no makorwo magisubscribe for a loan. Riu kuma hau no ko approve, management eko approve nigetha mundu individual wa kiama kiu akorwo akioya loan, tondu mbia icio ni cia sako yake kana kiama giake. Kuma hau mawatho maria matumikaga sako-ine no mo megwikirwo haha PRESTA-ine nigetha magacoka gukorwo ni mara guide uria mundu ekuriha mbia icio kana uria period iria kuoya, ongorwo ni wiki imwe, ongorwo ni mweri umwe, ongorwo ni mwaka umwe. Maundu macio mothe megwikirwo ni sako yaku haha PRESTA-ine on your own account ni riu iyo ya sako yao. Thutha wa gukorwo kana sako ino gukorwo magikinyaniria ikiro iria ciothe murakorwo mugibatara ta PRESTA, mangihota atia gukorwo makikorwo ni marahota gukinyira mbeca ciao hindi yothe mangicienda thiini wa mutambo-ini uyu? Mutambo uyu ni mwega muno tondu ni a 24 hour service, ni kindu online. Riu nduri limit ya time, no anybody applying oria rules irauga, ongorwo wa apply loan na sako yaku yugite royally processing ikoya thiko ithatu kana thiko igire, management yaku niyo ikoya time limit iyo. So it is very open and it is very convenient. No ucenjie rules oria urenda. Sako nigetha makorwo makige thiini wa mutambo uyu ri ni kuri mbeca marabatara kuruta? Nigetha ukorwo sako ikorwo ikihithura mutambo wa PRESTA, ekwe marihi manini maria marihithagio ni PRESTA ni ithuĩ kambuni ya Point, nigetha gutuhotithia tuhote ku maintain system ino. Ongorwo sako members ni anini ti aingi muno, no moe package ya 1500 a month, which is very economical and ni rafashirira kasako kena andu anini. Oria members marathi magikuraga noguo ungienda features nyingi na niguo ungienda gukiria features iria ungienda. Hau ni tungagirira o mweri ugakorwo ni urariha kindu 4500 kana 15,000 depending na size ya sako, tondu ni guri sako imwe nene muno ciina members aingi, riu acio ni mekwenda personnel na a lot of wira muingi, tondu ni makiria aingi kumanage andu aingi noguo gukukiria mbia nyingi. Ya twina package different. Ni je mutambo uyu ni kwina maundu maria me thiini waguo nicio twitagwo products. Hihi no kugitutariria na njira ndikadikirine iriku? Products imwe iria thiini wa PRESTA ni gukorwo twina mpesa integration. Mbeca icio the cikuholdwo ni cigukorwo account-ini yanyu, no muige account yanyu kana mutumire ya PRESTA. Mukuhudura pay bill yanyu, mukorwo mukihuthira mbeca cianyu iraingira direct pay bill. Korwo ni members makioya maroya through mpesa, mbeca icio cikuma mpesa-ini ciuke PRESTA-ini nigetha mundu agakiheo kuhitukira thimu yake member wa sako. Iyo niyo feature ria nene muno mutambo-ini uyu, na nituraruta wira na bengi ku make sure ona bengi no rute mbia kurio handu ha gutumira korwo nduri mpesa-ini ucoke ugakorwo uki-access mbia kana uki-access loan rwaku utumira bengi yaku. O hamwe noguo kwina an online platform haria o mwemba wothe angienda kumenya loan rwake ruhana atia, kana ni approvetwo, kana ni arihite kiwango fulani, kana interest yake ihana undu fulani, kana ni rukinyireire rwa penalty. Online platform iyo ni kuhingurira account through his own sako, ahote gukorwo aki-access information eno ya loan status yake. Haya, another feature ni gukorwo ni tukoragwo na SMS reminders. Ongorwo ni rwaku ni rwa approve, ongorwo ri ready, ni kuona SMS cigioka thimu-ini yaku cigikwira ati runi rwaku ri tayari, mpesa-ini yaku utebia. Ongorwo runi rwaku ni rukinyirite handu ha marihi, ongorwo wete runi rwa mwaka, o mweri wakinya thiko 7 itakinyite, ongorwo mweri urakinya na thiko 30, ongorwo mweri 23 ni kuona SMS yaku ku remind ina runi ruroka no wagirire kuriha mwisho wa mweri. Undu umwe ugucagiria andu ingi ni uria megukora makiriha runi na njoherera iria ciho. Ino ko tutaririe ihinda ria muko mukihembu nigetha akorwo akiriha runi rwake na njoherera iria mwina cio. Otoria tugire hau mbere, PRESTA ni platform
uria ukuriha roni kana uria ukuheo roni kana interest ire gucharge roni maya ni mawatho megusetwo ni sako yaku kana kiama gyaku kana gikundi giki kuria kikurehete thiini wa PRESTA. Riu maundu ta maya megia ati kuriha ukuoya time igana atia kana ukuriha interest igana atia, maya mothe ni mawatho mekiritwo ni sako iria we under. Riu koguo PRESTA ndurabatara gukorwo ati nira ko limit ta we mundu wa sako uria kuoya roni, mawatho maya mothe mabashirirwo ni undu wigie sako yaku. Na njira ndikandiki no tutaririe mwe mawega maria mundu angikenera gukorwo thiini wa mutambo-ini wa PRESTA. PRESTA he mawega makoragwo meho especially kwi sako. Undu umwe ni gukorwo ati ni marahota ku manage customers yao na lenders ao wega, tondu grupu nene kana kanini ni ukoragwo na problem ya gukorwo kiririkania andu mena maroni marariha, he andu matarariha, hena penalties, ugakora ma secretary ni mariganirwo gwikira penalty kana ni mekirire mundu penalty haya. Ugo PRESTA ni ra ku manage roho yo wothe, ugakorwo sako yanyu management ya maroni it is easier. O hamwe noguo PRESTA ni ukoragwo ukilend mbeca kwi members yaku ni gukorwo ki make interest, na uguo PRESTA ni ra guteithia go track interest ino na ni ukuthondekera sako mbeca. Uguo ni megukorwo na kigina marahonokia andu magicokia mbia ciao. Uguo sako ni irakora ki financially. PRESTA ni mukorwo mutethiriria andu aria marakorwo makiriha kuriha roni ri, hi ni mutethagiriria kambuni cia thiini wa mutambo uyu gukorwo makihota gukorwo magitengerania na andu aria maremwo kuriha roni. PRESTA uria ithondeketwo ni koragwo na integration na credit reference bureau nio CRB. Koguo wina platform ino ni ukuhota gukorwo ukimenya nia urakombera mbia. Sako yo ni ukuhota kumenya ati member uyu ri listine ya CRB hau uguo ni mundu blacklisted. Uguo ni mukuhota ku vet mugacagura no kuhe roni kana no utakuhe, na aria magukiriha marikani na CRB magacokio they are always available haha PRESTA-ini. Mathano marimo gukorwo magitutekeria guthi na mbere tukerikarikira nyende kunengera kanya gaka nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho kuri mwiroreri na ningi umure kuria angikorwo agitungana na inyuĩ ta PRESTA. Ningienda muno ku encourage mwiroreri ndimwire megikundi kana me individuals no maungane form ka group nigetha makorwo maki enjoy products cia PRESTA, na magikienda no magitucerere tukoragwo Upper Hill undu nyumba itagwo Kato Place, na namba cia thimu cikiri mutambo-ini witu wa Facebook na online, na tuli na website www.presta.co.ke kana magithii kuria gwitagwo Facebook tuli na page ewitwo PRESTA. Nitochokia ngatho tondu wa gwitikira gukorwo guthomithio horo cio na njira njega, na ndina mamwirori wakwa no wagia ugi ati no thithi no wa mutambo wa PRESTA ukorwo gikomba mbeca no thina mbe ukorwo kigunika, no ningi no nginya ukorwo thiini wa gikundi. Ne ngwire ni hari kinya handu tukwirere haria shares irithite na mbe ukorwo cikiongerera, irithite na mbe ukorwo cikihotoma, ona ingi tukorwo tukirora ciringi irathi na mbe ukorwo gicenjania na iria ingi. Ihinda ni wariri. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu rio thite na mbere ukorwo gituthikiriria, no thite na mbere ukorwo ugitwana hamwe na ithui. Hingo ciothe ngutigaga na thimo ya muthenya umuthi tukurora gutire kiega kiumaga hega. Indo ciothe wonaga njega ni rutagirwo wira. Cukari kilo 1 ndungiuma mbeca cia cukari nuthu. Hingo ciothe ikonenda kindu kia iguru no nginya wirutanirie wira-ini waku wothe, maundu maria maku mothe ureka wirutanirie nigetha ugie kindu kiega. Macio mothe wendaga no nginya urute wira. Twakinya hau tukuga atia handu-ini haria othe twakorwo tukiruta wira uyu nigetha gutigira maundu mothe ni magukinyanira, producer wa program ino gwitwo Muchai na andu othe aria makorwo makiruta wira ucio tugacokia ngatho gukwira atiri thie na wega tigwo na wega, raria thayu itigiragia andu makonana. Nijitagwo Guwa Karanja, mumbui wa mbare ya marigo. Thai.